Itũũra-inĩ rĩa Kĩanderi kĩa Ndima gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũciĩ kwa Jacob Kĩnyua gũkirĩte ihoru thutha wa mwana wao wa mbere Anthony Mũnene gũkorwo orĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na ona mbica cia nyũmba yake cikĩonania kũndũ gũtiganĩrie kuma rĩrĩa athire. Kũringana na ithe, Mũnene akoretwo arĩkia kĩrathi gĩa 8 na endaga gũthiĩ gũthomera kothi ya ũtereba, no ĩndĩ ithe akĩmũringĩrĩria agathomere kothi ya makanika na ũguo akĩmũtwara thukuru-inĩ wa kothi ya moko wa Kaitheri agĩcoka gũthiĩ Thĩka mĩhang'o-inĩ ya kĩwĩra. Harĩ anake marĩ atatũ marĩ ndũgũ nake magĩrĩre ndũgũ nake ũrĩa ciana igĩaga ndũgũ iwĩra koci bandwe nĩ mokire makĩoya makinya makĩũra makĩthanga ngaranji kĩrũgũya magĩthiĩ Thĩka. Rĩu Thĩka nĩho ndĩikarire tũkĩmina kĩndũ thikũ ithatũ inya ũguo amwe nĩategũka mũciĩ na tũkĩũria na nyina kaĩ ataroka mũciĩ nĩkĩ ngĩma nĩ ngathiĩ kũmenya rũcinĩ. Mũthenya ũcio nĩanathiĩ ngĩthiĩ ũcio ũngĩ nĩondaga kũrĩa my brother mũkũrũ ngĩmũria mũbĩci gũtonda atokaga mũciĩ ũmuonaga kaikaraga kũ akĩnjĩra nanga ngũthiĩ nabwo ngaranji-inĩ ĩtondũ nĩamenyete harĩa ndamũtwarĩre thiĩ ngamenye. Ũguo andĩ ũtũtũ wathire nĩ ndathire ngĩkora mwanake ũcio etagwo Chris akĩnyona kena thikũ cigana atonete Mũnene pamoja na anake arĩa marutaga wĩra namo. No na gũtuĩka Mũnene nĩambĩte gũcoka mũciĩ mũthenya ũmwe ndaigana kuonekana rĩngĩ, na ũguo aciari ake makoretwo na gĩbarũa kĩnene gĩa gwetha mwana wao. Ngĩthiĩ ngĩrũgama mocarĩ ngĩthiĩ ngĩngekora na mama mocarĩ kĩmera kĩgatũma njoke ndoka kwĩna news ndĩigirwira kuona mĩrĩ mũruga mwena mĩo mũkwanja gũkũ ĩtenene na niĩ ndĩ pateri pase ya mwanake wakwa worire ena mĩaka mĩingĩ mũno kuma worire toka confirm kana gũkĩona wakwa getha menya ngũcugurika naguo menya ngĩgate akorwo nĩguo nĩ ũmwe ndiĩ ngakĩthike rĩu manjĩtirie marũa makwa borithi ngĩmenya niĩ ndĩigirwira ũguo njũkĩrire njũke ngĩrwo matingĩtĩkĩra kũnyonia ndĩtera marũa makwa borithi ũguo niĩ ngĩcoka rĩngĩ nginya kĩrũgũya gĩũka ngĩbeo marũa mũtumia ũcio nĩanjĩte nĩekũnjetera nginya ngĩthiĩ ngĩmũkora tũgĩthiĩ nake ngĩmame marũa no ndarutĩirwo mĩrĩ ngarutagĩrwo mĩrĩ rĩu ina we mocarĩ ĩyo yakĩtwo ndĩ kũu thĩinĩ ndionaga mĩrĩ ĩyo nĩguo nĩ mĩrĩ kĩmikaru ndiamĩonaga wega. Kwagwo kwa Mũnene gũcũngĩrĩirie nyina kũgĩa na ihoru rĩnene na nginyagia kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kũhaica thakame. Mũnene ũbarĩa angĩkorwo arĩ nĩ anjokerere nina no ngene mũno angĩnjokerera tondũ no njigue ndĩna thayũ na ndagetĩkĩre ũhinga kwa ndĩtamuonete. Kũringana na Patrick Mũremi ũrĩa nĩ mama wa Mũnene nĩatarĩirie Mũnene ta mwanake warĩ mwega na hĩndĩ o yothe kũngĩagĩire na thĩna nĩmakoragwo makĩaranĩria. Arĩ mwega mũno na arĩ kĩo na ndarĩ mũndũ ũrakararia tondũ nĩ angĩatigagĩrwo wĩra nĩ ithe ona tarĩu nyina me mũgũnda mũciĩ marĩmaga na Mũnene ona nĩokaga kũu tũgatina nake akĩruta wĩra kũu ona korwo gũkinya thara agatũmwo nĩ ithe oke ũtuĩre thara ũcio ithe tondũ ena ngari ya ng'ombe akoka akagĩra ona kũu nĩ arĩmaga ona oka kũu nĩ ateithagia kinya matata we wĩra na nde ngarari na nde ũru tũyuga atĩ no tũmũtanyĩre atĩ nĩ mwanake mwaganu kana nĩ mwanake akararagia aca Mũnene ndabana ũguo nĩ mwana mwega. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩtigĩtwo na mwĩhoko atĩ mwana wao nĩ arĩcoka mũciĩ, rĩu makĩmũhoya acokererie mũciĩ nĩguo bamĩrĩ ĩno ĩgĩe na ũhoreru wa meciria. Mĩaka 10 ya kĩeha na maithori kũrĩ bamĩrĩ ya Jacob Kĩnyua kumana na mwana wao ũrĩa worire mĩaka 10 mĩhĩtũku, no ĩndĩ ona kĩo gĩao gĩa gũkorwo magĩkĩmwetha gĩtikoretwo gĩgĩciara matunda mothe, no rĩu makĩrĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya Mũnene nĩagakorwo agĩcokereria mũciĩ, gĩkeno kĩao na thayũ gũkorwo gĩgĩcokereria mũciĩ-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩandieri kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.